Thank you, thank you mwiroreri wa Muthingi TV. Kihumo nĩ gĩa gũtherema. Ngai kũnyita ũgeni mũno mũno mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ ngwĩhoka wĩ thayũ. Niĩ ndĩ thayũ mũno mũno sana, na Ngai kwĩra rĩu we wĩ harĩa ũrĩ wĩharĩrie wĩikare wĩ cemba, tondũ rĩu nĩ ndoka ndĩ tayari nĩgetha tũthondeke ihiko. Na rĩu mathaa maya megũkinya nĩ ngwĩraga ũkũnyona ndaingĩra ithaa rĩrĩ ndoka na cindano na ndoka na mĩthaiga ya gũthondeka kĩhiko. Tutigire nĩ kĩagĩra, na niĩ wĩra wakwa ũkoragwo kĩrĩ o wĩra mũhũthũ gũkũrehera mandagĩtarĩ makĩo. Na ta ũrĩa ũĩ gĩcagi nĩ kũrĩ mavetinarĩ, na kwanyu nĩ njũĩ nĩ kũrĩ, no gwitũ kwĩ wĩho wacithecaga na turungi na arĩ o ndagĩtarĩ. Na nĩ ngũkena tondũ we ũranjĩrire atĩ mandagĩtarĩ marĩa ngũrehagĩra gũkũ nĩ perfect. Na mĩciĩ mĩingĩ ndĩhandĩte. Tabarĩra ĩno ĩtagwo kwĩregeria na ĩgũkagĩra mathaa maya cikwĩhanda thaa 4 kiumia twarĩkia kuma thinagogi. Rĩu tũkaga tũkahorera haha ũguo, na ithuĩ rĩu twĩ hau ũguo tũkanjia gũtambũrũkĩria ndeto, na ndeto iria twaragia nĩ iria we ciũria iria ũrĩtie ikũgiaga ciĩgiĩ kĩhiko. Na rĩu tũkiugaga nĩ kwĩregeria, ĩno nĩguo tabarĩra nĩguo ĩtagwo, tugaga nĩ adjustment, ũkeregeria nĩgetha mũhote gũikarania na mũndũ ũcio. Ũririkane mũndũ ũcio mũtioyaine, na angĩ mwacemanirie na mũndũ arĩkĩtie kũmera magego mothe, na angĩ mwagĩcemanirie gakĩrĩ o kana nĩ kũrera ũrarera, ndiũĩ hihi we mwagĩcemanirie kũ. Na ũmũthĩ ndereti ĩrĩa twĩ nayo nĩ ndereti moto moto, na rĩu ndereti ĩno tũgũkĩarĩrĩria nĩ tondũ wa due to tuga due to public demand. Nĩ tũkwaria ũhoro atĩ twatuĩkire nĩ twahinyĩrĩria mabosses mũno, tũgĩtuĩka atĩ ona mabosses makorwo me haceke, na rĩu tũrenda kũmaruta hau haceke mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. No ningĩ tũtaragĩkinya hau, nĩ ngwenda twambe tũmenyane na ageni arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio citũ cia Muthingi TV ũmũthĩ, na nĩgetha kumanagia na hau tũthiĩ na mbere na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũkwambĩrĩria haha harĩ madam ĩno tũrigainie, tondũ ũmũthĩ mũtĩ wacuka ũracuka girl child. Mwĩroreri, thengiũ nĩ tondũ wa gũkorwo twĩ hamwe rita rĩngĩ nĩgetha twĩregerie. Being on a Sunday rĩrĩa mweri ũyũ tũraririkana ũhoro wa gĩkuũ kĩa Jesu na ũrĩa anyaririrwo nĩgetha tũkahonoka na tũkona muoyo. Koguo karibu sana nĩgetha twĩregerie kũringana na ciũria iria mũgũtũria na ciũria iria mũrĩtie. Ithuĩ njugaga kaingĩ ti kũmenya mũno, no nĩ Ngai gũtũteithia tũkagayana na nĩgetha tũkahota gũteithania. Karibu sana na nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe na twĩregerie. Nĩ hwaĩ-inĩ twĩregerie, nĩ ndirikanagio ngoiga nĩ hwaĩ-inĩ wa Sunday twĩregerie. Thank you very much. Rĩu nĩ wakĩigua ũhoro ũcio ũkĩririkana ũkuona kũriũka kwa mũrũ wa Ngai. Tungatĩri, karibu sana sana. Thank you mũno. Kama kawaida. Nĩguo. Wa mbere, Nĩguo. ciana cithiĩ toro. Ciana ikome. Condition number 1. Condition number 1. Ciana ikome. Ciana ithiĩ toro. Nĩguo. Number 2. Yes. We mũthee wĩna tai, Ohora. ũmĩregerie. Ĩregeria. We mũtumia, kũngĩhotekeka ũmũthĩ. See me through. See me through. Rĩu maũndũ nĩ mekwagĩra. Na Nĩguo. mũnyitwo ũgeni mũno. Yes. Thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kwĩregeria Nĩguo. mũthenya wa Sunday ũtukũ. Yes. Thutha wa kũrĩa kwĩregeria kũrĩa kanitha-inĩ. Nĩguo. Rĩu nĩ gĩtuoka na ndĩmũthaithaga mũno. Yes. Ũndũ ona maandĩko maigaga atĩ tũtigatuĩke aigua tu a kiugo kĩa Ngai, no makĩria tũtuĩke a gũkĩrutithia wĩra. Ũkĩrutithia wĩra. Ihoya rĩakwa. Nĩguo. Na nĩ njũĩ mũtungati nĩ ekũnjĩtĩkĩria mena Margaret. Yes. Kũngĩhoteka hihi waigua nyamũ twatigia ta ndagĩka 3. Ambia gwĩka press ups. Ũkĩharĩria. Ũndũ wendo waguo. Nĩguo. Nĩ gwĩka practically. Nĩ practically. Koguo wĩregerie, wauma hau ũthiĩ wĩregerie. Nĩguo. Karibuni sana. Yes. Nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai enda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ. Asante. Asante sana. Rĩu no akĩigua andũ arĩa twĩna gũkũ studio. Rĩu atĩ gwatuĩka madam wĩkĩre kaneti. Ngasimi through nĩ kuga atĩ ũhũthahũthie maũndũ. Nawe mboicha ũndũrute tai. Aiguire kũrĩ mũthuri ũrakoma na thuti na tai. Kenda atĩ gũikara mahinda-inĩ ma wĩnyerekia. Matukũ-inĩ ma wĩnyerekia, he mũthuri ũrĩa nyerekia arakoma na thuti na tai. Etha ndakagerie atĩ ona ngothi yake ndĩkahutie thahe mahinda ma wĩnyerekia matathirĩte. Thank you very much. Ndĩmũnyite ũgeni na ndĩmwĩre karibu. Na ngiuge atĩ nĩ twakĩrĩkĩrĩire na inyuĩ wega mũthenya wa Sunday, na nĩ mwaragia wega mũno mũno, by the way, eroreri aitũ nĩ makenaga mũno nĩ tondũ wa ũtarani wanyu. Na tugaga give credit where it's due. Na thengio nĩ tondũ wa ũtarani ũrĩa mũtaranaga mwega. Rĩu ningĩ due to public demand ndĩrerirwo specifically njĩte Reverend Paul na njĩte Margaret moke twarĩrĩrie ũhoro wa ndũgũ cia wabici tondũ atĩ tũtiarĩkirie. Twaririe ũrĩa atĩ ũrĩa gũthiaga ũguo gwathiĩ atĩ boss akera andũ ĩkĩra madam, nĩ mũikara madam ĩho erirwo ĩkĩre ta secretary. No atĩ rĩu ũyũ kwanja ũratũmire ngwĩciria is a young boss. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mĩaka mĩingĩ aroiga representing bosses. Aroiga you don't know how we have even transferred our companies to girl child. Rĩu akiuga atĩrĩrĩ twarĩrĩirie ũrĩa atĩ mabosi mekaga atĩ no akiuga atĩ ona mabosi makome handũ hairũ tondũ wandĩkaga mũndũ warora professional ũkarora career ũkona mũndũ ũcio nĩ ahĩtũka. Na actually ũrĩa wandĩkĩte haha tondũ nĩ boy child aroiga atĩrĩrĩ I don't want to disclose my identity, but I am a young boss working in I am the CEO of my company, not a small one, with over 120 employees. But the company is allowed 7 years old, and thank you for the discussion of office relationships. Yeah. But you dealt only on one side. You never considered how bosses are endangered species, especially to the current beautiful, young and soft girls. This is my history. I employed Dadekire Muiretu. Akaigatrere, not one. Airetu. Airetu. I thought that I was so weak with the first secretary that she seduced me in the office. Yani, como seduce kemui kemhurutira. And we did it in the office. From there, I lost my ego as a boss. I could not command her anymore. And after some times, I made a decision to see her off my company. Akikafuta. I employed another one. It was the same. We used to go for coffee. How it came to that, I can't tell. Boss. Coffee. But she seduced me. She seduced me as well. Thank God I opened another company and entrusted my wife to that other company, which is currently doing well than the one I'm in charge. The one I'm in charge, my secretary is my co-boss and a co-wife to my wife. How it came to be, tikwenda kuga nĩ kũrogwo, thank God. Ĩra mũtungatĩri ahoere akĩrĩkia. Rĩu rĩ, mũndũ wĩ mũroge no mĩthaiga twĩ nayo. Ĩ ndagĩtarĩ. Thĩna nĩ akorwo nĩ mũroge na gũtirĩ na mĩthaiga ya Na gũtirĩ na mĩthaiga ya kũrogora. Nyambe njokie ngatho. Yes. Nĩ ũndũ wa airoreri aitũ. Ĩ nĩguo. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio menda tũthiĩ na mbere naguo. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa wakwaragia ndarikana twandwarire na bande ĩmwe. Ĩ twandwarire na bande ĩmwe. Hakia tukiuga atĩ nginya he handũ hakinyaga ĩkorwo ndĩraririkana wega. Ĩ. Andũ makarĩgũra tũramu tũigana. Good. No warikana? Ndarikana. Tũramu tũigana? Tũramu twĩ. Ĩ kona nĩ warĩkũ na gaka. Ĩ. Na kangĩ twakagwetete tugwacokera. Twakagwetete. Na ũcio nĩ ũgwati. Ĩ nĩguo. Nĩ agwetete. Number 2. Yes. Rĩu nĩ ũndũ wa mahinda. Ĩ nĩguo. Njoke rĩu tũingĩre harĩ ũhoro ũyũ warehe. Yes. Njuge mwanake ũcio nĩ akene mũno tondũ nĩ kambuni atete. Ehe. Nĩ kambuni. Nĩ kambuni. Ĩ. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. Yes. Ndeciria kwenda korwo hihi ahanaga Samson. Samson ateire maitho. Samson ateire maitho. Nĩwanyita? Wow. Ũyũ nĩ kambuni. Nĩ kambuni. Na rĩu Ngai aramũhe eke atĩa? Akahingũra ĩno ĩgathiĩ akahingũra ĩngĩ. Akahingũra ĩngĩ, yes. Koguo no Samson rĩrĩa aingĩrire harĩa mũndũ ũyũ arĩ. Ĩ nĩguo. Maitho make maya agĩte maitho na huduma yake igĩthira. Igĩthira. Kĩtuka kĩũria gĩkĩ. Ũndũ wa mbere ũhoro wa wendo wa wabici. Wendo wa wabici. Tondũ nĩguo tũrakĩarĩrĩria. Yes. Nĩ tũrarora airĩtu. Thĩna ũrĩa wĩho mũnene nĩ atĩ arũme aingĩ me thĩna-inĩ. Arũme aingĩ me thĩna-inĩ. Na tuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya wakinya weka gĩko kĩu Wega uteaga itĩo ciaku ciothe. Weka gĩko kĩu. Ũngĩikũrũkĩrio tũigire no rikana twaririe ũhoro tũgire ĩhukagwo ĩhuka ndari ĩngĩhukwo ĩikũrũke ũkĩonaga ũmenye na waigĩte ũguo atĩ gũikũrũka ũguo rĩ nĩguo gĩtĩo gĩikũrũka ĩikũrũka na gĩtĩo nĩwanyita koguo rĩ ũcio nĩ ũndũ wagĩrĩirwo mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kwĩrora mũno na njuge ndũgũ ya obici no nyambe ndĩmĩrore na bande igĩrĩ tũtikae kũrora na bande ĩmwe nĩguo nyambe ndore na njĩra wega wa ndũgũ ya obici yes wega wa wega yes nyambe thiĩ kũrora mwena ũyũ mũno tondũ andũ aingĩ nĩ njũĩ na twĩna ũira ũcio kwana relationship yanambĩrĩria wobici wobici na ĩgakũra yakũra rĩ nĩguo ũkonaga andũ a maybe of the same career andũ marutaga wĩra ũmwe no ũkona wendo ũcio wakũra rĩ ũgakinya handũ ũgaciara family ũgaciara family koguo tũtiuga atĩ ndũgũ ya wobici atĩ nĩ ngoma atĩ nĩ ngoma ti ngoma ĩkũringana na ũrĩa ũramĩhanda koguo rĩ ũcio nĩ ũndũ mũingĩ wa kuga atĩ twanona andũ aingĩ ũkaigua mũno nĩ amambĩrĩria magĩa ndũgũ mendanĩire wabici mandanĩire wabici no wendo ũcio wakũra rĩ ũgakinya handũ ũgĩciara family ũgatuĩka family yes no rĩu rĩ twenda kũrora njĩra ĩno rĩu warehe atĩ andũ aingĩ rĩ young boys mana endia young bosses no young bosses ona kũrĩ ingĩ boss ngũrũ na itirĩ itherũ kwĩ boss ngũrũ nĩ wanyita no reke twarie ũhoro ĩno ũyũ brother wega tũmũteithie nĩguo mũirĩtu he kĩndũ akoragwo akuĩte na nĩwe kwara gwĩta kwaria ndeto imwe cararũkũ na he ndaugĩte hangĩ ona mangeretie andora mũno ngiuga ndeto ĩno nĩ twahĩngĩca rũrĩrĩ rwitũ mũno tũrakinya handũ twaria ũhoro wa ndeto ĩno twakinya handũ twetha kĩndũ gĩtagwo tũkoiga private part private part na nĩ ũgwati hihi nĩ ngwenda wahe Margaret nĩ egũtũwetera tondũ niĩ ndiũĩ nĩkĩ rĩu ndiũĩ tondũ rĩu ndakwĩra atĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ rĩu werwo private part wone private car ũkona private car ti kĩndũ kĩũru wona rĩu ũrĩ ona tharĩ ona ũgakĩona ya ũkonaga ya no ũrĩa ahũthagĩra matatũ private school private exactly rĩu no nĩ njũĩ ũmũthĩ tondũ tũgatwĩra mĩthaiga nĩ tũkwĩrwo private part nĩkĩ okay nĩ tũkwĩrwo nĩ Margaret njuge atĩrĩrĩ nĩguo Tony akwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wetĩkĩra mũirĩtu na mũno mũno mahũthagĩra njĩra igĩrĩ kana ithatũ kaigua ta igĩrĩ njĩra ya mbere rĩ ũrĩa Ngai ombire andũ aya rĩ nĩ kĩndũ attractive kũgucĩrĩria nwanyita yes tondũ ũngĩrora from the word go if nĩ ahotire mũndũ matũraga na Ngai nĩguo nona yes na mũndũ waiguĩte Ngai na magatuĩka arata no rĩrĩa if aingĩrire scene-inĩ nĩ ũkuona nĩ hakinyire handũ marĩa moigaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombire Adamu rĩ Adamu ndetereire kwĩrwo nũ wone ũgwati ũrĩa wĩ haha ndetereire kwĩrwo nĩkĩ na niĩ no ndiũĩ kana no nĩkĩo nyendaga gũikara nĩgetha ngathiĩ igũrũ nyone video ĩyo tondũ nĩngamĩona ndĩciragia Adamu rĩrĩa onire Eve yes ndaconokeire Ngai ndaconokeire Ngai aingĩrire kĩhinga-inĩ tondũ ngwĩciria eraga Ngai ĩno nĩ nyama nyama ciakwa athiĩte nyama ĩkamenya nyama ĩrĩa ĩngĩ nyama imenyane okay tigo tuma mũthĩ rĩu atĩrĩrĩ nona yes Eve rĩ rĩrĩa tondũ nĩ mũndũ attractive yes Adamu rĩrĩa okire agĩkora itunda rĩrĩ rĩ nĩ aheirwo itunda nĩ nyoka rĩ aonire afadhali tondũ nĩ ũrĩa andũ aya manyitanĩte tondũ nĩwona matũra mbiuga makĩrĩ njaga no matiamenyaga o ta ũrĩa ũmũthĩ ũyũ wena wa praise mwĩ njaga mũtingĩmenya tingĩmenya hagĩũka kĩndũ kĩngĩ nĩ mũkũmenya aya ithuĩ ndũrona na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩire itunda rĩrĩ rĩrĩa mũndũrũme okire amenya nũ ũramwĩra na amenya kĩrĩa mũndũ ũyũ akuĩte no kũ agivire in akiuga kaba njĩrie Ngai no ndikorwo ndikeherie kĩ ndikorwo nona andũ aingĩ ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa weka gĩko gĩkĩ rĩ mũndũ nĩonaga hakinyaga handũ kona rĩu afadhali nduci company kaba njũrwo nĩ kambuni kambuni ĩnjũre nĩwanyita no ndikorwo rĩtwa rĩnjũre no mũndũ ũyũ rĩ ndakae kũnjũra nao hakinya hau na njĩra ĩrĩkũ niĩ ndĩna menya ũmũthĩ nĩ tũkamenya ti ka private haya ke twarie thiĩ point ĩyo ĩngĩ njuge atĩrĩrĩ Ũndũ wa mbere kĩrĩa gĩtũmaga wone young bosses maingĩra thĩna-inĩ ũyũ rĩ, wa mbere nĩ thura, number 2 nĩ ũrĩa airĩtu a thikũ ici marehumba. Ũrĩa marehumba. Mĩhumbĩre. Tondũ mũndũ ũcio rĩ, ũmenye mũndũ nĩ arĩ hakiri. Na ũtiganu wa mũndũ na nyamũ nĩ hakiri. Nĩ hakiri. Na my brother kengwĩre pastor, onawe ũgĩtwara ngari ĩyo ũnguaga haha tũkiuma gũkũ, ũkangua. Nĩ nyonaga rĩmwe wathiĩ mũndũ akĩra ngari. Kora akiuga. Nĩ kaiguga tondũ rĩ nĩgetha tuge tũka na mĩthaiga ũmũthĩ ũkonaga o ndwenda kũnjĩra nĩ warora side mirror mũno. Ti atĩ ndimenyaga ũrĩa ũkoragwo ũgĩka. Nĩ ũkanwanyita? Tũhamwe? Nĩ ũrakuo nĩ Margaret. Nĩ wagĩrĩire kĩrangue nĩ mũtengeria ngari mũno ndingĩenda. No botiga tũgũkinyia kĩrĩa nĩgetha njigue atĩrĩrĩ tũthithie rĩrĩ young boss. Young boss. Nĩgetha ndakae kwĩmena. Nĩguo. Na tondũ nĩegũkũra rĩ na Ngai nĩekũmũrathima wĩra ũthiĩ na mbere na gũtherema. Nĩguo. Kĩrĩa agĩrĩirwo gwĩthema ũndũ wa mbere in the book of Job yugaga ndũkana rouse wendo ihinda rĩayo rĩtarĩ ikinyu. Tondũ wendo ũcio rĩ ũhana maĩ mangĩihũra itangi na mage kũhingwo nĩ ma overflow. Ma overflow. No nyita. Yes. Na gũkũ coro nĩ coro aikara nĩkũ nyamũ yahũrire ĩkĩnina andũ. Ũguo nĩguo wendo ũhana. Reke ngwĩre gũtiramakania wĩyũ as long as nĩ wetĩkĩra maitho maku mone ũrĩa mũndũ ũcio ehumbĩte. Wanyita? Nĩkĩ gĩtũma njende gũcoka maandĩko-inĩ hanini? Mũthamaki wetagwo Daudi rĩ, thĩna ti atĩ ndarĩ na mũtumia mũthaka. Arĩ na mũtumia. Arĩ na atumia athaka. To a point nginya Ngai nĩamũrire atĩrĩrĩ, korwo ũranjĩrire ngũhe atumia othe Isiraeli rĩ, nĩ ingĩrakũheire. No nĩwona thĩna ũrĩa young bosses marakorwo naguo makendia kambuni nĩ ũmwe atĩ mũndũ ũyũ Daudi ahaica igũrũ acũthĩrĩirie akĩona mũtumia enjaga. Njaga. Enjaga rĩ akĩona private part. Nona. Iria Margaret aitũra nĩ. Nĩgũtwo nĩkĩ akiuga mũndũ nĩ akĩte mũndũ nĩ arehwo. No nyitha. Na reke ngwĩre nĩkĩo ndĩra mũndũ ũyũ tiga kũmaka mũno. Ti mũcerere. Ti mũcerere. Daudi endirie ũthamaki. Tondũ mwana ũrĩa waciarirwo Bathsheba nĩwe watekire over. Watekire thutha wa Daudi Solomon. Solomon. Nĩ ũkanona. Koguo rĩ ti ũndũ mũgeni atĩ kũigua Paul ndakaigua atĩ nĩendirie kambuni. Nĩguo. Rĩrĩa wetĩkĩra private kĩihũri gĩtonye nyũngũ. Maũndũ maingĩ nĩmekĩkaga. Koguo kĩrĩa young kĩrĩa this young nĩ CEO. CEO. Nĩguo CEO. Ũyũ young CEO ũrĩa agĩrĩirwo gwĩka rĩ. Nĩguo. Nĩ akorwo tondũ kambuni ndĩngĩikara ĩtarĩ na airĩtu. Ndĩngĩikara. No ndũgetĩkĩre maitho maku mone njaga. Tondũ wona njaga ĩyo. Tondũ nao mokaga njaga. Mũndũrũme ambagia kũgũrũ. Wanyita? Agĩcirutaga ũguo. Akambata. No he handũ aregagĩra. Akinya handũ hangĩ. Ona thura ndaikara thura-inĩ mũno. Nĩ gũthima maĩ. Athiaga ũguo agacoka ningĩ. Gũthima maĩ. Agathima kĩ. Koguo rĩ kĩrĩa gĩtũmaga wone kambuni ĩkĩendio nĩ ũguo ũrona mũndũ nĩehumbire na ndarehumbe na ũgetĩkĩra kũgucĩrĩrio. Ndirĩ na thĩna wa kwĩhumba. No mũndũ ũcio nginya akiuma mũciĩ ena motive. Ena motive. He motive. Mwĩhumbĩre wake he ũndũ arongoreirie. Na atigaga gwĩka ũrĩa abangĩte. Rĩrĩa akoiga atĩrĩ mission accomplished. Ya accomplish rũme mwambia process rĩu ya gũthiĩ gũcaina. Kambuni ĩthame. Rescue mission. Ĩtoke bande ĩrĩkũ? Ĩbande bande. Koguo kĩrĩa kĩna bata mũno young CEO nĩ amenye ũhoro wa gũikara na andũ aya na mũno nguo. Nĩguo. Na thura na pia ona closeness. Atige. Nona closeness ĩyo ndĩrakwĩra andũ aya me nyama njororo. Tondũ nĩaigua nĩarauga atĩ ũcoya. Ngwĩraga nĩ ndĩ kamwana keho ka my daughter nginya kanyitaga cũyũ ũguo ũkonaga nĩ gatira kũnyita ka no tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ muororo rĩ ũkonaga gatira kuma kĩ. Koguo kambuni ĩrĩa ĩgũthiĩ wetĩkĩra kũrora magũrũ ciero na kĩrĩa kĩ igũrũ rĩa ciero ciĩtagwo atĩ icio. Haya Margaret nĩ wakĩigua young boss nĩ njũĩ wĩna anake anini. Ũyũ nĩ ta mwanake ũrĩa waku wahĩngĩcwo na nĩ ũraigua atĩ secretary nĩ kopa rĩu nĩ partner na nĩ co-wife ya mũtumia wa mwanake ũyũ waku. Well, nĩ ndona Pastor Ndegwa nĩ atwarithia ndeto ĩyo. Yes. Na nĩ aigua ũhoro wa private parts. Yes. Nĩ ngũciĩtwo private parts in the body. Oh, ti cia Ti cia ngari. Twagĩteithĩka. Tũtige kuga private atĩ ndĩmwĩre ũrĩa ciĩtagwo. To twateithĩka. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, menyeria mwana njĩra ĩrĩa akũgera, ona akũra ndakoima yo. Ndakoima. Tondũ mũirĩtu ũrĩa areretwo nĩ nyina slowly by slowly akerwo nginya ona mwĩhumbĩre. Kũrĩa kana karĩa wakarutire ge kanini gagakũra ũgakeraga nawe mũndũ kwĩhumba ũũ nĩ kwagĩrĩire, kwĩhumba ndũkanehumbe ũũ mbere ya andũ, ndũkaneke ũũ mbere ya andũ. Kairĩtu kau gathiĩ gagĩkũraga na mwana ũcio onakinya ona athiĩ high school na athiĩ na university akoima oĩ mami nĩekaga atĩa, nĩ anganagia, mami anjĩraga, mami anjĩkaga, mami anjĩraga kwĩhumba ũũ ti kwega. Rĩu ũrĩa thĩna ũrĩa twĩ naguo airĩtu aya aitũ rĩ, nĩ twaririe ũhoro wa kĩrĩa wa boss. Nĩguo. Wa boss kũgeria mũirĩtu ũtũ mwena ũyũ ũngĩ. Rĩu nĩ boss wĩ thĩna-inĩ. Rĩu nĩ boss wĩ thĩna-inĩ. Na boss ũyũ rĩ aroiga nginya secretary atĩ nĩ co-wife wa mũtumia wake. Aikĩtio na aigua nĩ abutĩte wa mbere na gabuta wake. Na kabuta wake. Rĩu wa gatatũ aroka aramũnyita rwa thatha. Rĩu wa gatatũ aroka na mwaki wothe nĩgetha anyite kamwana karĩkũ, kamwana gaka. Rĩu rĩ ngwendaga kuga ũguo kũmenyeria mwana ũrĩa angĩikara nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ wa bata mũno, tondũ mũndũ ona athiĩ wĩra kũrĩa kwandĩkwo wĩra egũikara e mũndũ e mũirĩtu mwĩtigĩri Ngai. No rĩu nĩ gũkĩrĩ airĩtu o toguo Reverend Ndegwa aroiga nĩ matuĩkĩte andũ a kũgũithia athuri na to bosses ona athuri. Na rĩu rĩ nĩ ũkona atĩ mwĩhumbĩre ũrĩa ũrehumbwo these days nĩ mwĩhumbĩre. Ndanona airĩtu magĩtarũrĩrwo nguo Nairobi. Kwĩhumba ũru. Agatarũrwo nĩ kwĩhumba ũru tondũ akĩrwo atĩrĩ, ithuĩ ndũkwenda tuone kĩrĩa ũkuĩte, tũtinona gĩothe, tiga kũhitha. Agagĩtarũrĩrwo nĩgetha gĩke atĩa, nĩgetha ikĩonekane. Rĩu ole wangu boy child ĩno boss ĩno aratuĩka nĩ young boss. Young boss rĩ no gũkorwo no gũkorwo ona ndahikanĩtie. Akorwo rĩngĩ ndahikanĩtie nĩoka na rĩngĩ tũirĩtu tũtũ rĩ nĩ tũroka twĩhĩtĩire mwanake ũyũ, haki hau gaka nĩ gathaka ĩ, haki gaka kena ĩtagwo kĩ, kena ndiarikana ũrĩa ĩtagwo, he kaũndũ magetaga ũyũ ena kahiũ ĩ, you see kahiũ rĩu ũyũ no mũhaka ngerie juu chini ũrĩa tũgwĩka atĩa, tũgũthiĩ nake. So by the time mũirĩtu ũyũ bosi wambĩrĩria kũingĩra, mũtumia ũyũ ndũĩ agĩtũmĩtwo nĩ caitani, mũirĩtu atũmĩtwo ena caitani thĩinĩ wake. Wona aingĩra ũkona akareka bosi aingĩre, agathiĩ wabici, nyonaga mathiĩ maikarĩra desk, aikarĩra desk ya bosi akĩmũnengera kĩ, akĩmuonagia icio mũkugaga private parts. Rĩu ndĩ ndagĩkĩrĩte nguo nguhĩ biũ. Rĩu bosi mwanake ũyũ rĩ, mwanake ũyũ ona twerirwo nĩ Reverend Ndegwa atĩrĩrĩ atĩ na mũnyiginyi eka indo koimaga. Rĩu nĩwona mwanake nginya gakaregera handũ, mwanake ũyũ akaremwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ gwĩteithũkia. Tondũ ndĩrenda kuga atĩ na nĩ njokagia andũ o toguo tũkuaga ũhoro wa Delila. Delila knew harĩa angĩahutirie Samson. Na irĩtu reke ngwĩre onao nĩ moĩ harĩa mangĩhutia, harĩa mangĩhutia bosi ũyũ nĩgetha eke atĩa, agarũre kambuni. Kwanja agakua biũ. Nyitĩrĩra hau tũgĩcokereria tũigue na tũtirĩ tũratarĩrio private parts cia ngari. Nĩ ngũmĩgweta niĩ rĩu. Reke twambe tũikĩrie hanini twacoka tondũ bataranga kũmenyithio tũmenye thĩna. No igua bosi atĩ metha ĩikarĩrwo ũguo he kĩrĩa aronio onio akahũgũya kaiga kwenda kũma kũme. Reke tũikĩrie hanini tũcoke tũcokererie tũthiĩ na mbere na ndereti. Wenda ũnjĩre wenda ngwete ngũ.